Haya, thini wa studio tuina Bwana Muthiora wa Mwathi, tuna Mheshimiwa wa Embakasi North James Gakuya na tuina Eric Ragalo kuma kuria mwena wa Ruiru. Karatathi kana baigire thini wa gatheti ya People Daily karitie uhoro wigi pollution forum area thini ikwanjiririo muthenya wa umuthi mucii munene wa Kenya guku Nairobi for heads of state to grace 3-day environmental ministers assembly run by the United Nations. Tondu guku niguo gwikoragwo kwina United Nations Environmental Assembly kana United Nations Environmental Program ofisi yao headquarters koragwo ci thiini wa Nairobi. Hau kienda hanini thiini wa page yo ya Kerry gatheti ni ya People Daily ukona ho scores arrested over plastics since August ban. Maratathi ma Nairobi ni makorirwo minyore ni akorirwo igikirwo mukana thiini wa Kenya. No andu no marathie na mbere ni thiete ndukaini na ngekirwo indo kamunyore-ini. Ndianegenire. No riu nawe mwiroreri umenye ati wahota gukorwo githina-ini muno unginyitwo na iratathi ria Nairobi. At least 60 individuals na makambuni ni makoretwo manyitetwo na magakorwo magitwarwo igoti-ini ni undu wa gukorwo mareganite na mukana uria wekirirwo wa plastics uria wanjiriirie mweri wa Mworia Nyoni kana mweri wa Kanana. Cabinet Secretary Judy Wakungu akauga ati implementation of the ban on carry and flat plastic bags is now gaining traction after withering challenges earlier on. Turia Kenya nituramenya nyukuona ta a Kenya Mheshimiwa maretikira na makamenya fata kana importance no rito wa gukorwo plastics cikiritwo mukana thiini wa Kenya. A Kenya nituranyita undu ucio. Wa mbere toguo toiga mu Kenya ni mundu rabatara gukorwo akiheo information na akahairitwo mathina maria kurigana watho tondu watho ni gutuma ikinya uri othe hote gukorwo ni riakinyukia watho no uge na kanwa na uge gutigacoka gwikuona no mu Kenya ni kiungo kiumo na ni mui wega tondu ngirora ta traffic rules eko ku break wa mabarabara ni mu Kenya. Koguo gutiri watho agitikia ni uraruta wira atonete makinya maria marakinyukirio mundu ucio ureka maundu macio ko nguga hena kindu gitagwo mwito kueducate andu aya na njira nene nigetha ma understand ati mathina maya matakataka ma menyore one baba ma understand kurio ni thina wao environmentally. Number 2 macoka mamenye ne meukinyikirio makinya ma watho na otoguo wa ndagwa wagweta ati thimwe no ire gwikirwo indo munyore-ini umenye na watho ni ukwerekerete tondu kinya ngari ni yaku ndwagire gukorwo wina iratathi na Nairobi. Uguo unginyitwo na rio ona ngari ni yaku we ona ni ora passport kuri ucangira uhoro wa menyore o njuge mu Kenya ni wega agie na kumenya wega na gukinyirio kirira wega nigetha anyite na nigetha rire mundu akinyukirio kinya ria watho agatiga gukaya na kuga ndoi tondu kinya ria watho ri ungigwo taru acio manyitito 60 acio ucio ti mundu ungiroka gwika mitugo rucio tondu mundu ni amenya hau anyitirwo rucio ndegera gucoka koguo uhoro ungigia no andu mangigia no makinyirio menyo no mahote kwigitira na njuge makiria ma muno na tikugitira nigetha ndukanyitwo ni wega kumenya ati environmentally menyore ni thina hari bururi wothe tondu ni kindu ati ona wina ng'ombe ciaku ciaria menyore yo ng'ombe yo ni arutia watha hau koguo ni kindu gitare friendly na raia na ni kindu gitare friendly kinya ona nyamu iria tukorwo nacio na ni kindu gitare na friendly thina wa ecosystem koguo no wega kwamba kwa adopt ucio ni thina na twagire kwehera thina-ini ucio ta bururi koguo njuge no wega andu mamenye yes what are the effects nikikirehagwo ni thina uri kukaga na menyore yo ni tondu ti kindu kirabutha rucio koguo kindu kiu haria giathii gikaragwo ro uguo stagnant miaka ngiri imwe miaka na miaka understanding you is very important tondu mundu atoe gitumi kiria kiratumiro oime square ya DZ no akorwo no rito wa ku understand kirathi na mbere. Judy Wakungu na ndirareti nake nie last week Cabinet Secretary Judy Wakungu na arauga riu ni marafocwo gukorwo mageka maundu matairigireire hihi no makorwo mageka ta makunyita andu tondu andu ni maronekana hihi matira kuma mweri wa Kanana no menye maheanite mweri umwe in fact mabete kuheana ciumia igire makauga thutha wa ciumia igire ni tukunyita andu
magicoka magithie mweri umwe riu ni mieri 3 ithirite ni manjiriria kunyita andu ni kuona he undu unfair andu acio kunyitwo ni very unfair matiagirwo kunyitwo nguheana reason yakwa nigetha magiuka kuban nyamu ici ri tuguciita maratathi ma nylon ri Ministry ya Industrialization yari involved, Ministry ya Labor, Ministry ya Security yari involved, na involution ya Google ni industrialization was to ban kindu gitagwo production kana guthondekwa maratathi maya, of which it happened. Nona na riu ri kindu gigwitwo kugarurira ri is the issue. Maratathi maya maroima ko could be there a situation where maratathi maya ni maroima bururi wa nja tugicoka kwirwo ati ni maria maheo mieri 3 gwiciria manine stock mieri 3 kuma hindi yo ni mweri wa gatatu yathirire kiro mweri wa kenda so mweri wa kenda na December ni mieri ingi 3 koguo ni 6 months since then tuge 6 months since then niguo 6 months since then ri maratathi maya no maroneka maroimako handu ha kunyita mundu wina karatathi utaramenya kuria karatathi gaka koimete no wakungu nake ugite atiriri haha Ragalo 60 individuals na umwe wa individuals ya kana umwe wa andu aria marakorirwo makinyita ni producer uria rakoragwo a producer who manufactured the bags at 3 in the morning macithondeka riu maratathi maru maraturwo tuku koguo nikio ndirakwira the problem riu ni smuggling ruagikone smuggling na he andu marathondeka amwe marathondeka kihithori acio ni makenyi ni ta sanga na njohisi koragwo iregetwo mundu wa kiriare mundu ungiaga kunyita mundu uria wina end product ino ri ni ukuhota gukinyira ungiaga kunyita user ni ukuhota gukinyira muthondeki kweli sheria no utore unyitete user na wage gukinya muthondeki ni andu igana manyitagwo na bangi muhuko muthondeki angega market na ngimathondeka ringi Gushiria undu ti undu wa kukorota andu maragucania naguo sheria ni nyandike na sheria ugite atiriri we muthondeki we muguri we mutumiri wina mahitia kuguo mundu ria uranyitwo ena katathi kau ka munyore ri ena mahitia kuringana na watho wa Kenya maundu ma tutige kumahana taturekera kindu gitagwo siasa-ini we ngari-ini yakwa giko hena kamunyore sheria iroiga ndina mahitia mundu uranyenderia ri ena mahitia na mundu uria urathondeka ri ena mahitia ithuothe twina mahitia uria ukunyitwo agiri guikio ngono aikio thiini uguo ni iguo sheria yugite ingeja kuga ati twaje kurora sheria selectively itutige kunyitwo tunyite uyu to riu ri nigo kuri marathondeka nigo acio maranyitwo ni waziri aroiga marathondeka utuku iyo ni mikora we mburu wa ndungu wekirirwo karatathi ka munyore supermarket ugikua we mukora inyuothe mwi kuringana na sheria you are off na tutige gutuika ta tureka atia ta turarora the value ya ni uri kuina mahitia gukira urio to nima gitumi ya sheria gwiko guo ni atiriri icon ni guthie kugura nyanya ri na ndirekite go ndirathiete haria garden estate ndiragura kindu ndirathie gwikirwo marigo ndirathie gwikirwo ya thari ya munyore ri ndamwira acha ndukanjikirire reke njigire gite kia ngari ndiramuria matathi maya ri gimatia baniro last week ajira mama raki ma Uganda riu kanima heni I don't know kuguo ni kuna hena source Ragalo hena source riu nie kone ndatekerie gukua ri ama again is the law to lawyer ni yugete oguo ni tamata maoroiga maharia mbere jumo tuko ni ndamakire muno to ndakorire ni ngoima Kitengela na haria Kitengela ndonye Probox na juge yari Probox tawo ucio wikirito na thutha kuru matira ucina na mbere magucino marumireire you know ne LED koguo no rekire thie kana umihituke no rekire thie ndio wamehituka na rio riri ina ya mbere igucine akumurika na thutha na akumurika na mbere na kaboreke eke atia athie na riu ri macio ni mahitia manene muno ni tutige kuga ati kwina mundu na mahitia manyina mundu na mahitia manene inyuothe mwina mahitia no ria tukuge tukwariti hau kavere
Ungirikana mundu etagwo Michuki hindi yari no horo wa kunina guthondeka matatu andu kwaga kurugama aina passion na kiundu kiu nene muno na to kwaria tu akorwo ye practical taru ngwicio ngithoma DSM Plaza roi rwa Nairobi mama mahena kamutitu gathaka muno kwanja gathaka muno na no ahandire ni Michuki no igite tana kwa ni agwithambira roi rwa Nairobi na roi no atherete I can assure you that na riu muthitu karia thoke athondekire ha ni gathaka muno ndakarorete muthenya ngi guku iguru which means ni tukwenda nikio gukorwo ma minister mundu taru wa hungu wiro cio ni munene muno arutire wa kuban maratathi macio no na irukorwo in the public domain gutida githomithia andu tutie wetera taru kabunio for example kabunio aroiga ati mundu ni muthondekie aiko ni Michuki tungionio kabuni na production yo tukionio ino ni step ya mbere igiokiro riu tuonio kabuni we would see such thing happen wahungu gutwandekithia ati thaa kenda cio tuko kabuni ha kwa ngai. Then the other thing is supermarket gitumi gia supermarket go charge andu reke riu gohe reasons imu iratuma andu nginya mahuthure maratathi. I'm just being open and Ministry of Labour and Industrialization should take care of this. What is supermarket ina wagura indo cia 2,000 magiro gwika atia naturally magupakire no menya supermarket maracoka gwika biashara nawe bado makama magakwenderia magakuria urenda eno kana urenda eno makwire eno ne ciringi gibao eno ne 30 hende ya maratathi production maratathi maya mari very expensive todo kiratathi kiria kinene ungiathire na kumati wikite shopping nene kiratathi kiu kiuma kindu 50 and above na they could afford to put your things there for free. Ritarere urenderio parking ya imerigo yaku riu mundu areka atia some of this, that's what I'm saying. Let's safeguard even the user is being the user marekera boga na jiki na ke na rangi wa irato na korogoco icio ciothe magekira hamwe nginya thabuni tondu mauga ni go separate uguthina maratathi mana ni 15 times 4 iguthie 60 wa tunywo na wathie supermarket kumahe biashara na no kugura wagura tie kuhe wahe ne kugura wagura. Let me ask, what is the government doing to safeguard the consumer who is being ripped off money every time they enter a supermarket? It doesn't matter which supermarket this is happening. Nega twariririe undu ucio na undu wa itawa riu tondu ndona riu twaingira discussion njega muno rimwe cimwe tanyitirira point iyo yaku hanini tu ndaika imwe tondu abitha umwe wa mbiraro kuma kambe ya jeshi ya Lang'ata ni arakuire hwai wa iyo barabara-ini ya Lang'ata thutha wa gukorwo akirangwo ni ngari imwe iria iraregire kurugama thutha wa kurugamio ni abitha a NTSA aria mari na birigiceni ya kuhitana na matereba aria maratwarithagia ngari mari ariu. Ndereba uyu arageragia gukorwo akiurira mutego wa NTSA na thutha ucio ni arakorirwo agikio ngono maya magithiaga na mbere ri na kuo kuria mwena wa Kiambu gwitu andu atatu ni marakuire o muthenya o ucio na angi atandatu marakorwo makigurara uru kurumirira mutino muru muno wa ngari barabara-ini nene ya kuma Kiambu guthie kuria mwena wa Githunguri igikuruhania turera na matatu Katombe tuigua horo ucio wega kuma kwi Maina wa Mwangi nigetha tucokererie ndereti ino twinayo haha. Ni barabara-ini ya Lang'ata birigiceni-ini ya kuhurana na utwarithia muru wa ngari matereba maria riu birigiceni iria iracungiriria abitha umwe wa mbirarũ kuguthwo ni ngari na gukua hau. If I was a bad person, ona thengi wa abitha ucio kugeria kurugamia ndereba wa ngari ino ndaigana kurugama na mihang'o-ini yake ya kugeria kura araringa abitha ucio undu uria uracungiriirie gikuo giake. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukui Francis Meja niugite uyu ni uhoro wa gwikira kieha kuona ati ona thengi ya andu aingi gukuira mitino-ini ya barabara ni undu wa unyui wa njohi andu matiri na bugwiro. Our spirit is actually dampened even as we do this operation. When you see this thing live, and when we tell Kenyans about things, they just take it like a joke. They take it as if there is nothing. And unfortunately for our society, very selfish. You think it can never happen to yourself. Oho Meja ni augite birigiceni ino
no iguthie na mbere kahinda gaka twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ rĩrĩa mĩtino mĩingĩ ihanĩkaga igicũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia mũũru wa ngari rĩrĩa matereba manyua njohi. We will intensify this operation as we go even to the festive period. But it is not the operation that is important. It's the people themselves to know the danger and to appreciate the risk they are putting themselves into. Sometimes you regret when it is already too late. So, and with what is happening now in this country, we have so many other means. If you want to drink and drive, if you want to drink, there are taxis that are available everywhere and very cheap for that matter. So there is absolutely no reason. And I think that is what we are emphasizing. No na kũrĩ ũguo, Meja Authority ya Kenya manyitanĩra harĩ kũhũrana na ũtwarithia wa ngari mũndũ arĩ mũrĩu. Na kuo mwena wa Kiambu, andũ atatũ nĩ marakuire hwaĩ wa ira kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Kiambu gũthiĩ Gĩthũngũri igĩkuruhania turera na matatũ. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, turera iraumaga mwena wa Gĩthũngũri na matatũ mwena wa Kiambu kũrĩa ciragũthanire kĩongo gwa kĩongo mwena wa Gathanji. Vile nilipata habari nilikuwa hii lori ilikuwa imebirika pande ile. Halafu ikatoka kwa barabara ikakuta hii Nissan. Sasa hiyo Nissan ikapigwa pande ya dereva. Sasa wakati tu ajali ilipofanyika, hii lori ikatoa nyuki zilikuwa kwa mti. Zikaanza kuduka watu. Hata wale walikuwa kwa matatu waliduka walikuwa na nyuki. Kuna wengine hata walikupelekwa hospitali juu ya nyuki tu na hakuwa kwa gari. Mutino ũyũ nĩ ũratigirie andũ atandatũ na nguraro njũru na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ya Gĩthũngũri kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Nĩma gũthaitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na nĩkĩo we na niĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa kũhũrana na ikuũ iria icũngagĩrĩrio nĩ mĩtino ya barabara mũno gwa kahinda gaka twerekeire mambura ma thigũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Turenda kwanjĩrĩria ndereti tondu tuingĩrĩte rĩu mweri ũrĩa ũkoragwo wĩna mambura maingĩ mũno nĩ tũkoragwo twĩna mathigũkũ gũkinya mweri 18 ũguo 19 andũ mahinge mawĩra mathiĩ maga celebrate na tũthiĩ tũkahinge mwaka. No rĩu ũguo nĩguo kwanjagĩrĩria, ũguo nĩguo mĩtino ya barabara, mwari ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara. Twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ packaging ya kũrĩa supermarket-inĩ. Ndĩrenda twambe tũrĩkĩrĩrie hau tondu mweri oro ũyũ rĩ noguo we wĩ mwĩroreri witũ wa Kameme gũkorwo agĩthiĩ gwĩka shopping nyingĩ mũno thĩinĩ wa supermarket. Koguo nĩ tũrenda kũmenya kana maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa supermarket nĩ magĩrĩire kana nĩ kũiywo tũraiywo mbeca kana nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio. Mũcimu wa point yuma nayo. Mbũrũ gwenda kuga ũndũ ũmwe. Ũhoro wĩgiĩ cost ya packaging nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gwĩcirio nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo either retailer kana distributor kana stockist. Na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩkwenderia packaging separate tũrĩrie it's of no logic. No kĩrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ kũmenya ũrĩa mekũhitha cost ya package thĩinĩ wa cost ya items. Nĩgetha we ndũkenda kũmenya kana kĩndũ kĩu kiumaga stand kana thumuni we ukigura indo ciaku nĩ kwĩna package. Koguo ndĩreciria hau no andũ itũ magĩrĩire kũrora tondu angĩkorwo no mahĩtũkũ macio mararĩho nĩ marahota gũkwenderia na matiragũchanjaga kando. Ũguo noguo magĩrĩire gũcoka hau mbara nginyo meciria ũrĩa mekũ accommodate cost ya package yo ikorwo thĩinĩ wa indo iria ũragũra. Meciria ũrĩa megũthaka nayo makorwo matira kuhinyĩrĩria thogora-inĩ waku no nĩ spreaded at cost ya mo spreaded thĩinĩ wa items icio ũragũra. Nĩgetha we ũkĩgũra end point yaku hau no wĩkĩrwo package ndũrĩ na meciria ma gwĩciria atĩ gĩkĩ ũragũra kando. Tondũ nĩ ũhoro mũru mũno niĩ thiĩte ngakorwo atĩ ndĩragũra package yo 70 nginya ngĩũria thogora ngĩrwo nĩ 75 shillings. Ngĩũria 75 ondoka ndĩnduaga 75 atĩ yũkagena yaku. Orocio ndũngĩnjĩra atĩ mbũrũ atĩ nĩkuo anya mũngokaga. Ndĩraheana reason yo mbũrũ na nĩ thengio mũno mweshimiwa. Reke na ngugama andũ nĩ mekwenderea kũhũthĩra manaironi. Thirikari yende na ndĩkende. Let's be honest.
ukuhitha karatathi gaku muhuko utore ugathambagia nigetha o save yourself from 70 bob. And I'm telling the government they are doing nothing if they cannot save the consumer from exploitation irereke kwa supermarket. Odoge kwena price control ni digekena kiwi yogero ciringi imwe na kiwi ne njuragirwo kuma ciringi 3 ndimekore ciringi 4 nigetha ndihire maratathi mundu uragira mugate na nyite na guoko guo. Mwathi we manufacturer ni ndiraigua uria mararia na ni opinion njega no no wega tugeciria gitumi kiria gitumaciria imwe ciekirwo to ni kuona sense raya ri mundu arihagio package separately na gitumi gia kurihio separately ri nigetha ukorwo na mind ya kumenya ni rago cost tondu ire turathia nduka-ini no igua ndagitari aroiga ni twathio ugekirwo muhuko na no ciringi 50 na nduri weciria muhuko ucio no waki no ciringi 50 ugathio kaudam ndigoro wa kurihia ri wanjirie Europe nigetha ukamenyaga packaging yo ina goro nigetha ki tondu packaging yo ti autumiro rita rimwe ri ucoke nayo nduka-ini the idea to kupanish tondu wagura indo cia ciringi 10,000 kafu kano taskis no gura indo cia ci 10,000 no packaging ni ciringi 100 kogo tigo kupanish arako punish arenda gukwira atiriri iratathi riu wagura ri na value wathie muciiri hindi ukana rio na ngura kaingi haria Naivas Mountain Mall na ni anyiti kuona andu magicoka na packaging material. That is the sense ya kwenderia iratathi riu hatiri protection ndo kwenda ni andu akinya majie kuigura hakiri ciao nigetha majie gwiciria atiriri to package tura wina tuo mucie tondu nyamu icio ni na woven material ri to cie mucie ri uracitiga mucie kate ko tangikira ngari-ini nigetha wathie nduka-ini ringi ugathie ukapakirwo ho nigetha ki to reduce the amount ya packaging icio mucie to gutire kindu kiega ki mucie kiyurie mucie to na package yo ri ona ri ti kiria ti biodegradable ti thira narua ona ni kuwa miaka mingi guthira ko tutikwenda hinda ragaro athie nduka-ini akaheo iratathi akaheo mukongi ragaro ikira miuko yo ngari-ini uthie nayo nduka-ini ugeka atia ugatumire ituike ni ta kiondo giaku andu no maranyua na no maratwarithia ngari riu niraigua hena mundu wa KDF murakorirwo akiuragwo thutha mundu rageria kura barabara-ini kurira andu a NTSA arathia aramuringa mundu ucio arakua guthie na kuria gwitu na ku tondu ngegeraga barabara iyo ya kuma Kiambu kagera uguo Githunguri aigua harae na accident ingi ari na mutirongo wa barabara andu atatu marakua na aingi muno marakorwo makigurara twaritie uhoro wa itawa riu turario uhoro wario na ni twaritie muno ningi uhoro wigi andu gukoragwo makenyua na andu gukoragwo magitwarithia ngari we wita mundu we wita mwiroreri witu ri kiuria gitu rucine ruru ni atiriri ukuona ni makinya mariku thirikari yageire gukorwo ikioerera mweri uyu riu twe thiko ya kana thiini wa mweri uyu already andu ni makuite thiini wa barabara citu tondu wa kindu tungiuga hihi ni carelessness kana gukorwo andu matekurumirira watho uria kwagirire thirikari murona we urona wita mwiroreri witu urona yagirire gwika atia nigetha tunyihanyihie andu aria marakua thiini wa barabara citu mwecimu uthondekera mawatho mutawambere ni mburu undu rangiuga ri andu metagwo motorist ungimekira a lot of fear mundu riu arionaga kumirira nyambo yo onaga danger ndĩreciria nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna flexibility bona mburu na flexibility ĩno nĩ ĩmwe mũndũ no mũhaka mũndũ ũcio ũroka kũmũtesti kana nĩ anyuĩte wa mbere akorwo ti mũndũ biased wa kũharass mũndũ ũka ũtreat mũndũ ũcio mũtesti kama kawaida mũndũ ũcio ngoro nĩ wona nĩ ekĩrĩtie gĩthimo kĩa njohi wĩna breakdown hau oya ngari yake twara borithi mundu ucio ndũrĩ hatirĩ bata wa kũmũraria borithi atĩ ararecerwo tondũ mũndũ ũcio angĩrithia ici atĩ ekũnyitwo ararecerwo na ngari yake ararecerwo ndarĩ ũndũ atangĩka wa gwĩteithia koguo kĩguoya kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩire kweherio nĩgetha ũteithie mũndũ ũcio akinye gwake mũndũ ũcio ndũkũmũrekereria kĩre na ngari hau tondũ ũrĩa angĩka na ngari ĩyo ngari ĩyo ikinya ke ngari ĩyo ĩthiĩ borithi angĩkorwo
nä kå rä mbä rå yagä rä kå igwo mbä rå nä korwo ä hau hau må ndå å cio akorwo nä mbä rå arute mbä rå yake hau tå tigåkorwo tå kä hingå ra mä rango ya ungumania gwä thigari må to wa mbere nä atä rä rä gå tirä hä ndä tarä hingå ra mä rango ya ungumania tondå ona må thä rä må thigari å cio angenda gå ka ungumania agå thimana nä å nyuä te å må ne kä rä a å ramå nä rä gå tirä handå å hingä te må rango koguo njä ra ä rä a njega nä kå hakikica atä må ndå å yå tondå må ndå ona ngona nä te watho wa mbere ti criminal koguo må ndå å cio ndwagä rä kå må victimize akararage cero na ngari yake ärarä cero mwathie gå cangä nä å ndå ngä rä kä rä rä njuge atä rä rä mbå rå ngari ya må ndå å cio immediately ä yo nä breakdown nä ndå wa safeguard ä yo nä thie kome må ndå å cio agä korwo nä ekå hota kwä ä tä ra uber ainå ke gwake reke ainå ke gwake akarokä ra ngari yake akagä ra ngari yake rä ikinya rä u rä ngä regä re kuoywo rä a watho oerwo mwathi ndagä gwä ciria å rä a mwecimu akugaga tondå wa rä rä sheria honge cia gå tangatha NTSC magathĩti kwĩna advertisement nyingĩ mũno bara-inĩ nyamũ iria cikoragwo billboards nĩ nyingĩ mũno cia kuga ndũkanyue na ũtwarithie ngari na gũkerwo atĩrĩrĩ ajali iria nyingĩ ciumagĩra Kenya almost 40% ciumagĩra nĩ gũtwarithia andũ marĩ arĩu which means akũkorwo ndũgũkuĩte andũ kũrakuire andũ ngiri 3 mwaka ũyũ rĩ 40% ya andũ acio marakuire nĩ ũndũ wa ũrĩu koguo mũndũ ũcio ũroya ngari agatwarithia mũrĩu nĩ mũragani in the first instance tondũ no cause accident anytime nĩ tũtige gũtuĩka atĩ tũthiũrũkage maũndũ is a criminal offense gũtwarithia ngari wĩ mũrĩu koguo wagĩrĩirwo ũkamenya ũgĩtwarithia wĩ mũrĩu you got to be dealt a criminal ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ mbũrũ itũ nĩ atĩ andũ manjie gwĩcirithia ndathiĩ kũnyua rĩ na nĩ kũririkana kwari na campaign nene mũno ya Kenya Breweries ya matangathaga mũno mũgakorwo na designated driver mũndũ ũrĩa kwanyu rĩu twathiĩ kũnyua handũ ũka make sure ndĩho mbũrũ tondũ no meni ngũnyua juice nginya midnight nigetha twaingĩra ngari nduĩke nĩ gũtwarithia ngari ĩyo as designated driver akorwo ti ũguo ũgatiga ngari hau ũkoria Uber gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo in the middle course nĩ ũkũririkana hĩndĩ mbathi cia gũthiĩ Mombasa na kũrĩa kũngĩ ũtukũ ciakorwo na accident nyingĩ ndikũririkana karĩ mĩcũkĩ no nĩ arutire sheria mbathi icio ciothe ikakorwo na driver cigana igĩrĩ omwana ũcio na andũ a mbathi makĩrũngũrũka makiuga na makĩgaya na distance makiuga kaka hĩndĩ cianjire gũkorwo na ndereba igĩrĩ mbũrũ nĩ rĩrĩa kũigua mbathi ĩkĩgwa ũguo kama TV hello kwa nate gutire na uru John Ebeneza ucio ni John Ebeneza ma na ikuru kabasi ne dona no aba wauga auto introduce we first lady hau atiri hatu wani telega ate hau ne ga ndirauga atiri mwana ne dona no wauga auto introduce we queen wako hau uguo turamuigua eu jabe fogeza kuno bora nyamba kure tutire ke tomobe yumeta ka bunimo ya goro muno tuguraga thuti gundu kumwe na uhuru mo hata wa komena mutulicho ke mutokolecho ke ta watia kuya gakuya rake ragia normal muno ne tabadi tumuno ni jabaro le ngi muno ne jabaro le na debede tumuno na mo mari kwa ikuru mareke hivi ya nyama no mareke ni kwa hiyo kumbiro wa murumu thank you kana to ya au ni awado wa fa ndiri ne magire kuero wa murumu todo ikoro ati atumretwaga kari ama mari manyu te jogire mitino ni kaga pa ini ndegiaga atu tafiro magire kuero ikinyere ya wado ri muno iza mahuro fai ni ne muno ta giri oro ta video ni kana matuiro kioke kuma tuone kana matuka fuzo kwa yari
Odo ikono makuru ngefafana na kana kama limagona kama mtuke makuru afisa wa thirikari. Ni magire. Tuguna magire kwero ikiyane dum na kana matuke fuzo priaria. Niguo ni gatho muno ato no muri wa ku idere. Ni magire ko muri ko keri. Na wakirikia studio ndio na ikuru kije ono achirumo ikombidana ni kuigana. Habari ndio hiyo. Nima uyo ndoka kuona bao ni gatho muno John Ebeneza. Leke brother. Geithia muno andu ana ikuru na mugie na muthenya mwega wina umithio ke tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Dogo. Yes sir. Ndio sio. Oro waku ni ucio. Ndira uzo ngoito. Ucio ni munyiri wa waya kuma kuria mwena wa Thika. Good morning sir. Good morning. Igira nderetine. Yategeithie mwathi. Ndageithika. Gakuya. Ndageithika muno. Naragaro. Ndageithika na no anki wajita uria kwagirire umuthe. Gwetereire uge garagaro kogaro. Aga kunyita ragaro tumwitaga kogaro. Niguo guo riu toro no wa Gor Mahia. Igira nderetine munyiri. Yes sir. Era maundu mamwe turona marekeka andu ni tao ni ta kuigino undu wa mbere ndu muitu ri ikona ru goni ta takori yo ire matereka makinya ruta ponyigira ru na ndera pamuri wale ponyigira rutu watoka tukona atri andu amatwara pasa no ri undu re kuara dia kaji burudisha hello thina mbere munyiri turakuigua ai dia gakinyua ai to kai ka ti bota ile ki o noina eu tu mo ido to podia triri rato ka to na matera ne mara to kan jima ai korone na accident wakati ngo kanado ane we kono matara tere ko makome ane we to jama ai to jama matera mai ide ine hello thina mbere munyiri turakuigua eu to kai ga triri ro mbere to ro enti eu to ro le ato je espera mono ado aro to ruwe no rato ro kai wa se trera ne yo ri na ya para matatu ya Amerika ora ga ndo no si matatu ya para tulea ora wa to ka ga trere ke poro nda na ya kuye haure ya pora muso ni para ni isiara ndio ndio pora para muderu ona kuyo te ka pa gari ga pora ga mo no ne re gira ga mo no eu wewe ndio godo yo kwa hapa tamono tole ditahai kwa ni moto ndio atware kuoria para na igaya ndio aya ni gatho muno munyiri geithia muno andu athika mugie na muthenya mwega wina umithio sawa aya twethi mwingi Kameme TV hello hello uhoro waku ne kwa nasio ucio ndaigua tari ucio ni Eunice kuma Londiani niguo ni ucio mukwara hukoro wega twara hukie na Jehova tugacokia ngatho muno niguo ukwenda gutwira atia rucine Eunice ya begeithia thuri acio agoro na bata muno ni matokenagia riria mokite ni matutaraga na matuhe umenyo njoke njuge Akenya turaga ni kwaga kuigino maundu ni ndo kuigino maundu alo thina mbere Eunice ni turakuigua ukamenya wanyua njohi ona riskine yako ona yako na accident no kedere ya kunyua taro jira gukuone ngari ngekuma Nairobi gukarodia nise mundu ucio akirete njohi gacuba gaka ka mai yani akonoreria gacuba gaka ka mai riu tugioka uguo ociragia ni mai aranyua no riu nie to ndari ha mbere ndereba ucio ni ndamuonaga na ngaigua muruki wa njohi riu ona ndahoya Ngai atukinyie na thayo no menya atia aria mena guku thutha mutira mareciria no mai na ndaugire undu riu no na ndungikiuga to ni ukirihire tigiti na rugendo ni rukinyire gatagati ndangĩnyuĩrĩra hau Nairobi kũnyuĩrĩra hĩtũka Nairobi ũkoka how Eunice weri ndukuona ta personal responsibility tondu he kindu he to sticker nyonaga twandikitwo matatu-ini kandikitwo kaugitwo Zusha yani ona undu ndugakire ona okorwo ni atia wega ni ute muoyo waku kana ni ute fare yaku nuthu riu wacuca ndũgũkĩigwo hau thĩ nawe tigiti ũrĩa ũkĩrwo cukisa niguo ndĩroria atĩrĩrĩ
Ni atia wega ni ukorwo we muoyo kana ukorwo we na fia yaku yothe muhuko. Niguo nikio ndauga ni umenyo toga nikio tutuma accident cige hei. Okay. No rigori atiriri. Ona ni gari cinene ciragwa yani accident iria nyingi cironeka nĩ ũndũ wa marori. Kaingĩ kuona andũ acio marori biũ nĩ kũrĩo mekũrĩo to ona yo tuona thaa ici nĩ Nissan ĩragũthirwo nĩ kĩrori. Na andũ acio macokete gũkua njohi magathiĩ makĩnyua rĩu matiranyua marakua takeaway. Ũhoro ũcio ũgatwĩkĩra wasiwasi mũno. Tondũ na maisha mao enyewe onao no marekĩra thĩinĩ wa riski. Nĩguo. Koguo ningĩoya ingiuga thigari ciĩkĩrwo o wathikirwo mitani cigekĩrwo wathikirwo mitani cigekĩrwo na cigekĩrwo kanyamũ kau. Komburo ya kũthikĩrĩria ya kũigua kana mũndũ nĩ arĩtwo. Mũndũ agacoka akahũrwo faini nene mũno kana agatunywo license mĩeri 3. Aya nĩ ngatho mũno Eunice. Thengiũ mũno. No mũthenya ũngĩ ũngĩkaigua ũguo rĩ kaba ũcuke ona kaba ũthiĩ magũrũ nĩgetha rũciũ tũgagũthikĩrĩria. No ngĩthiĩ na gatigiti kangĩ na gatigiti netehire harĩa. No ona ũguo no mũtĩ. Aya nĩ ngatho mũno Eunice ũgĩe na mũthenya mwega wĩ na umithio. Asante sana. Hena maundu meri haha na Eunice ni arehe point njega muno ya personal responsibility. Mundu agirire gwika ati ungigwa handu ni harathie njira itaragukenia Ragalo he undu kwenda kuga kama ati ne gwari uhoro wa personal responsibility nyuma na maundu mana undu wigie alcohol na accident ici twe nacio. Wa mbere nĩ ngũnyitana na mwathi njuge atĩ o ũrĩa mwathi aroiga nĩma na ũrĩa mwecimu oiga he maũndũ ingĩenda kuga nĩ magĩrĩirwo tũrore. Ta rĩu ngũhe example he hĩndĩ ngari yakwa niĩ ndinyuaga njohi amatitola ndirĩ ndanyua na ndirĩ ndacama. Ũguo ti kuga titola ti kuga nĩ mũndũ ũtigĩte kũnyua. Titola nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ gũtirĩ handũ anakorana na njohi. Rĩu niĩ rĩ he mũthenya ngari yakwa yathũkĩte ĩgĩthũkĩra Mũthaiga hau Mũthaiga kwa thibitarĩ ya andũ mena thĩna wa mũtwe Mathare kũrĩa thigira kuga no mena uge kwa Ngoma na ti wega no ndũĩtagwo thibitarĩ ya Mathare ndũyo nĩ Mathare rĩu ndĩ harĩa one ngari yakwa mangiuma ngĩgĩtuĩka ndĩ mũrĩu na mandirĩ ndarĩo ũgĩtuĩka ndĩ mũrĩu ũgĩtuĩka for the first time ever ndĩ mũrĩu ona ngwĩcia Ngai harĩa aikarĩte nĩ athekire mũno ũrĩa ndarĩ mũrĩu mũthenya ũcio ngĩtĩrwo kĩndũ gĩtwo andũ a kũgucia ngari kuma Mũthaiga nginya Banga-inĩ police station ndarĩhirio 3,000 iria itarĩ hĩndĩ ĩyo no na kuma Banga-inĩ nginya haha Mũthaiga distance ya haha na Kanua ndetirio 3,000 tondũ ngari nĩ yagucio and then ndĩ mũrĩu na nĩ kĩroko thiĩte wĩra nĩ ũranyita na ndirĩ ndanyua ndũmerire wĩ ndagĩtarĩ ũkĩmera atĩ no kĩrĩ mũrĩu kawĩna no na ũndũ wa mbere kũigĩrĩrwo wa kerĩ nĩ wagucĩrio ngari ũkũrĩhio 3,000 distance ĩyo na nĩ ngari yathũka na gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte no na rĩu harĩa guoya ũkagĩra kũmakio intimidation na maũndũ maingĩ nĩgetha ngari yume kũrĩa yatwarirwo rĩ na maũndũ maya mothe rĩ ndahũthĩrire mũthenya mũgima nĩ mbia cigana ndarĩo makanika no nginya oke rĩu oe ngari ĩno kuma haha rĩu kwaga kũhũthĩra 10,000 na kwambata rĩu rehe context-inĩ ya rĩu context ya njohi roko mũndũ ũyũ nĩ angĩkorwo niĩ ndiarĩ mũrĩu mũndũ mũrĩu wama ekũgerera kĩ meciria makwa me hau rĩu ũkĩambia kũmenya ũrĩa thigari ihandũraga andũ anĩkĩo tugaga tũkorwo police service tũtiga gũkorwo police force tondũ ĩyo yarĩ force ĩyo ndĩarĩ service I was not handled humanly nĩgetha mũndũ ahandlwo wega rĩ amenyo na kũrĩo gwake nĩ ahĩtia rĩ first mũndũ nĩ aramenya level ya njohi ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtũma anyitwo rĩu nĩ kĩũria kĩa tondũ niĩ ta ndagĩtarĩ no ngwĩre ũngĩnyua cuba 3 cia 250 mils times 3 750 mils you are okay actually you are allowed gũtirĩ njohi ya 250 nĩ either 300 kana 500 rĩu ndĩrakwĩra 250 750 angĩkorwo no unyue 750 mils of beer that is the right amount no uraria beer njohi ya brown bottle nĩguo tugaga beer no anyita kĩndũ ta whisky ũgũkũhũthĩra 10 deciliter ĩyo nĩ ngirathi ĩmwe
a half of that 10 deciliter. It depends also with the value of the content of alcohol. A 40%, A 35, A 25. At 25 we grow kuhudira water meals. Next time agikone gako na opportunity gia gukaha twarirerie o njohi nginya wine kiria mundu agirwo kuhuthira na tukona mundu wa NTSA nigetha andu mamenye ndanywa sufa igiri tondu riu nyamwire ukihuhira ri ni uramenya uranyitwo ni undu wa ki maybe thaige urahuha gukoneka you have taken alcohol. Yes, it will show you are taken alcohol. Thaige hena mundu wina murimo wa diabetes. Mundu wina murimo wa diabetes rira murimo umunyitete muno ni akona kindu gitagwo ketone breaths. Ni rwakora mundu wa diabetes uria ahihagia ukaigwa taranunga njohi. Eyo itagwo ketone. In fact, machine ira ithimaga ketone, not alcohol level. The level of ketones in your breath. Because you cannot mundu uyu wina diabetes angehuha nyamu yotha ici. Me I'm being honest with you, ne kuonania onake ena some level of some funny things in the breath. Ogimenya ate mundu ti muriu kana ni ketones enayo ni undu ena thina wake wa sukari. Ndirageria kurora website ya COFEC na COFEC ikoragwo ni Consumer Federation of Kenya. Maximum legal BAC ni blood alcohol concentration. Ni milligrams per milliliter. Ogethie website ni ya COFEC ni ukuona Kenya, bururi wa Kenya ni 0.8 milligrams thiini wa milliliter nicio wagirire yakira haria ziri kogwo wahuha kanyamu kau yakira 0.8 wahuha ri that is alcohol in blood but kirora huha nedo. It's what does alcohol does? It breaks down. You break down alcohol by breaking down ketones. So you breathe out ketones. Na nikyo the ado the are umanugaga the same kanwa. Kogo alcohol breath is the amount of ketone. Modo ena sukari todo ne ara breathe ketone ire. How do you do it? How do you do that? Kogo modo ena sukari ni okomuoha okiwa ne mureu. Enforcement ya odo todo koje kindu ta breathalyzer ni yarehete thigithigi nyingi muno ona he hindi ya kinyite kerwo guti ni kwamba gutiganwo nayo nginya hindi ria acokirio nigetha kwanja muno December tondu gwakinya mweri 19 hau gwe hindi ria andu mahinga wira endo niguo onaga dingi accidents ni cianjiria kuingira muno tondu marenda guthie up country mundu ni enda guthie no urenda guthie we uhithite toguo Eunice arauga mundu urenda guthie ahithite kiria haha wina kamurico thie ukinyuaga kahora enforcement ino egwikwo atia nigetha tutigirire at least andu acio riu marauga ni andu 2,800 aria makuite mwaka uyu kuma road accidents nigetha tuonekana na mbeo ni guika ikuruka ri enforcement iyo ri egwika atia kiria ni gukorwo icigiteithia nyamu ici random siretwo ndui nyamu ici borithi makoragwo no operation kiugo kiria gwethaga random operation ici makoragwo magika andu NTSA ri ni iguteithiriria ni guteithiriria mwena omwe to ni kugiririria no uduria munene ni ati sheria ciothe thiini wa thiri ciumaga ati andu ni andu na ni andu mena hakiri andu mareciria riu sheria ikorwo ya gukorwo andu aria mararega gwiciria kuru majority mai komatireciria ni he thina munene muno ikorwo ni ukuhitana na andu othe na nikio droria andu a Kenya twanjie gwicirithia muno ati turi andu agima twina hakiri citu no mwaka twanjie gwika maundu maria twagirwo gwika maica-ini nigetha mundu uroima uhoro-ini ri no ureka atia uranyitwo tutingeja ku justify hakuga ni ndanyitirwo itari mundu ndekire uria ungi tuike ni gitumi gia ni andu 3,500 marakua no urageria kugiririria tondu mundu umwe gukua ni undu muru muno ni undu wa mundu uria watwarire muriu akoni njohi githimo kiria agirirwo wina responsibility ugethie kunywa na ni ugutwarithia ngari we mwenyewe ushari umenye tondu riri buru na ragaro NTSC ni makorwo magitangatha level ya njohi ria wagi gukorwo nywite it's on the billboards varaini na makaheana suggestion ni via cigana ungikorwo ukundite ako ni kwenda kumenya ri wewe mugi enough guthie kunywa na wina ngari yaku find out nele bore wagirwo kunywa wewe mugi enough turageria ta kuhe responsibility ya maisha makwa mundu ungi
I have to take responsibility. Not to wear a Eunice. And again, just for you to get you know, to worry not to. But between you and me, make cover Eunice or Imevara, a homoet fair. Hado having a gari di kumuraga. But in most instances, you're not getting on a dragon makona and Morushan Yagotiga. You can know Uganda on a Mishuketana Yado Kuekati, Adoka Kugad Matiga Kumaregi. You can Uganda Newe no Agira do Garitia Kuyadoigi. The passengers yenye. Two things in Uganda. O gekeria speed limit, modo the neiga Sharogama, Namakoima, or the Romia Gario Tume. O gekeria modo mwe, or the Moima. Which means to a personal responsibility ya wekatea ya maudu maya ne tutige wetekera korora maudu magithi utu meroreire koni no horo ne ithue twaje gwicirithia muno nie to ndo ima muci wake ndathie kunyua ri ndina ndereva wa kugua acha jairo kunyua njohi igana atia tota githimo kia maudu mara mangi mothe ne twiragwo maudu mothe machaine ukiretha 11 ukirethi na ashara. You have a personal responsibility kwa ya gwithondeka personal responsibility haha mweshimi wale taru na igwa Eunice na Eunice na point njaga muno atirire tondu tire mwe ona nie de matatu-ini ndeciria kana negene wacoka ugeciria no riu ningi acukisha haha giki ni gitango kihana atia no ona turi oro hau nie ni ndatuma ndereba acenjio matatu-ini tondu ndereba ucio na kwari hindi ya Christmas ngithie gicagi ngiingira matatu-ini ungiona mundu uri aratwarithia na uri aranunga riu nie ngianjia kunegana ngianjia kumuria ai ndereba kawi muriu hota atia andu aya ange maigua guo ri manjirie kuga ehe ngoro ucio ndereba ni muriu ri ikanga nirirengerwo matatu yo ritwarithia na no ni ikanga ria nengerirwo matatu yo ina license ndio ndio ina license no kiuria ni atiriri personal responsibility ithuĩ twita Kenya ri tumenyaga value ya ni turamenya value ya mundu gukorwo kinegena kana turoraga ai no amenya ni ndehire tubesa tu haha ni ndahota kana ningi ukona ningi ndarucukicwo haha convenience ya maundu na gukorwo tunyitite muoyo witu na njira ndikirurire. Do we take those matters ne tunyitaga maundu macio na njira ndikiru mweshimiwa na tuguteithiriria andu ate boro aja ni kuga andu itu matitikagira take responsibility na nyamba njuge ati aikorwo kuhende mwendake nirio ni Kenya ni riria Kibaki andikire horo wa zero tolerance ya corruption niguo ndonire ni Akenya metikirite gutake responsibility tondu no wakorire ati haria hothe muthigari wa traffic yoaga maki nio mambaga no horo cio makarega na mbeca cio muthigari agerurudisha uguo hindi yo ndonete andu acio mena the best spirit ya kuhurana na ungumania haria mareteirwo down andu acio ri riria makirwa na muthigari uria wa kuria thiri ukimira mega corruption na kuiguru aroje makiona uguo na tondu turatira tukihurana na muthigari gukurugongo andu no gutama maratama mabiro ni mabesha kuguo oroje wa spirit yo ya kurwa na ungumania ri igika hana tayaga support tondu riria mona ya aretikire kuhurana na ukienda kure rugongo gutiri na muhurani otherwise juge andu ituma ngituika encourage na angorwo ni bara cia maundu ma ihurano na every stage andu itona no ma adopt tondu ndonete hindi yo ma adoptite na bara ya muthigari hindi yo wa traffic ari handu haceke gucemania na mbia kwari horo withina muno njoke njugi undu umwe tumenye ithuĩ twithĩ no mo tondu ni turakoragwo na hinda ya ngari gukua cuma na we uraingira ngari ukionaga ni nduga meceni ndirigiti na mutugo ucio ni ucokete na we ukona ndiriri tondu renda gweterera ndagika ingi kana sekundi ingi we ona ngoro kurugama ngari ni iko makosa na ni uramenya wagire kuha mucibina ndungira mucibi urugamite ngari sende we ukevozi ngari ni othine uguo thina ucio ni tukoragwo naguo na andu itu mari thina ucio niguo guo ndakwira bita Kenya ni menya tu hard course tondu ukoraga kinya uginde gwitia mundu raini na mutwaranite ukienda kumwitia raini uhituke ono murutire indicator we akinyagiriria yake view akuhingiririe na mutirathie kumwe na nduramutuka tondu murathi ukona ona korwo murathie kumwe ukona habit yo ri ti habit njega tondu ngithie nja
ukoroga view mundu ti indicator you slow down ukamuhe mwe tondu ramenya kira kiratomekete akorwo ahekite mahinda otherwise njire ando itu no wega gukorwo tukimenya ati ni we pattern person tondu we we implementer na gutiri watho implementer kabe utariho tondu kwa gucenjia no nginya kwambiriria nawe mburu koguo undu ngiuga ati ni ndira mburu acenjie na ni ndirece koguo no nginya ndiambiririe nigetha bare tuhote kuhurana na njuge ati gutiri undu utangihoteka angikorwo ithuothe ni tukunyitanira na tukorwo twitigirite